Jamuka mitambo-ini ya Kameme Kamege is now bigger and better. Ano turathie na mbere na gucanjamuka. We have our very own Murima Queen, our topest mukuroste. Muthenya wa muthi niwe njorua itu ya kothi. Turakugwira muthenya utone muthenya wake munene muno wa guciarwo. We are so happy, we are so excited, na nitoi ati no tukurikia wega na tutigwo nitwakenera kaka kana gaitu. Na utugicoka ndikomba kuri ha biru to ndaigua yes biru ni gucokereria thutha mutheri ndenda gucoka direct hari njorua ya kothi gwiciria Stacy no utumurikire njorua itu ya kothi yes utumurikire njorua itu ya kothi gweno ndikorire njorua itu ya kothi he ndeto waria wanjokia kundu kumwe kuraihu muno tori ucio tondu ndari o guku gwiciria ndari o mugeni guku wanjokia kundu kunene muno tondu gwiciria no ndirikane ndeto icio cikiario na mbere ya nguritie ciuria iria ndenda gukuria ri yes ni wanakira ndwaragia muno maundu makinya ni maundu ta maundu aragia maundu makwa private niki giatuma marie no moro ria thikiririe tondu ni anjoe muno yes what is the trigger ona kwari ndari ni riri wahinguka kuhinguka ko urani wateithia yes mutako danya Lego Johnny ni sheria no kiuria ke wonyitire au ni tugucokia soka he kiuria kiu matangiamba maumeja oda murugame hau tucokie ciuria Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you. How old are you now? Kumi mwekse 10 siku zombo Thank you very much. Baby Top kiu ni kiheo githaka muno kuma from our own sister wa mukira witu. Yes, all the way ya wa mukira witu hamwe na ihua riu from our own sister. Thank you very much wa mukira witu for the love. Yes, icio nacio iroka hau ndina itinerary kiu ni gia Tea Master. Yes, na hiyo ngine ni ya Stacy. Yes. Okay. Yes. Yeah. Igoro ntracoka. No. Kiu diuma na itinerary no ucio. Alice Benson. Yeah. Oh, thank you very much. Yeah, na twina Anu Ameno. Ucia murango ucio PA witu. Twina ageni aitu haha nao. Oh, PN Flores, thank you so much, honey. Yes. Bless you, thank you. This is not Kanini. Yes. Atemoga meta kwatia? Paris, PN Flores. Oh, PN Florist. PN Florist. Thank you very much. Thank you. Asante. Yes. Thank you very much. Thank you PN Florist. Thank you Wamukira wetu. Thank you. I love you too. I'm feeling shy. Thank you. Eno yuma commercial break ya iheo. Tucokie ciuria iheo ingi ni iroka. Tucoke saine. Tucoke. Ndona nginya ni arugamire. Thank you, bless you. Thank you David.
David hinga hau. Thank you very much. Thank you. Acio angĩ nĩũkũ mabanga. Tũrathiĩ commercial break ya iheo. Commercial break. Twaria iheo igoka. Thank you for the love. Twaria iheo igoka. We love you. We love you. I love you too. Yes, thank you. Yeah. Thank you for sorry for that distraction. It's okay. It's a good one. Yeah, more than maitu. Tugicoka kiuria-ini. Yes. Tukuragia atiriri. Ni uhingukire. Ndihingukite. No rihinguka. Ndihingukite. Muthikiriria auga no arihinguka. Niki giatuma uhinguke? Tihinguke. Ituike uri wa njuri ndacokia. Yes. No ni morora ndoroguo ngaigua gutheka ni riri. Ngai atuhe platform ri. Yes. Rimwe na rimwe no tuhuthire uria Ngai endete muno tuhuthire. Yes. So na rimwe waigua mundu ati mundu ndangĩaria kana nĩ akũrumana kana nĩ agũkira ti guoya. Obere ndi wandiri guoya at all. Nĩ andeithirie hau ngĩkora hihi ndũrĩ kuo. No nĩ njĩtigĩrĩte Ngai muno. Na guoya ũtũragia thĩna mũci. Muno. Yes. Ni mundu ũrandomire ka message on my WhatsApp. Yes. Ka andũ erĩ atatu marĩtie ũhoro wa guku ofisi. You know, gutiri ofisi ona thirikari itare si unaona kuna you know kuna hizi hata za DCP sijui kwa Imbori ndio kuhesha yocio riu ndirarigwo wait a minute ati ndavutirwo the message that tumirwo ati nini ndavutithirio wira ndacoka kuma maternity ndarigwo wow ngiuria aya aumete guciara na ithaa Adrian hau niho riu ndarigwo ngirigwo wow you have the audacity ya kwenda kuonania uria muthoni emuru tondu muthoni ndangiaria ti kwarita ngiaria ni no kuhorera ngahorera ngakira tondu maundu maya no kiria na ndungiuga terere atunyagwo muthuri ni kunyiha I was staying ti kunyiha ona ni no dunyane na ndana gitunyana hihi the betrayal of a good friend. Yes murata waku can you imagine kaire tutagaka menyete handu karathi kuhura ndiru ya mugunda gagathira getagwo Stacy. I was talking about the betrayal of a friend. Gutunyana is not a problem. It is common. But don't go say nini ndafutithirio wira ndacoka kuma maternity hau kienda wongerera atiriri ndacoka kuma maternity ri ngiciana na ithaa Adrian ri Adrian ni meri 3 ri na ndari best friend ujaki warire wa hinde yo ri riu nani ngikora gukire na andu aria makinukira na you know just be honest. Ni be very honest na nikio ndari uguo tondu ndi honest kana ukaugwa atiriri aga DJ ekire wabi uge ni made DJ no tuthiete mugithi hau niho uyu arathekera maura tuthiete road show ri ni ndaikirie DJ Dibul mamacini make na kuu tondu ari mweru runa ithu tukikinyita DJ Dibul witu you know de mweru o mundu ni ari uria ekirwo ni ndanyihagirio volume hau na ni ndurajugaga ndekiragiro kaigana uguo koguo hoyo mundu ho uria ekire nobody is holy. It's only God that should judge us. But wewe usifikire unaweza fanya DJ Dibul vibaya Mungu akufanye vizuri wacha kuyap yako pia inakuja. Usifikire wewe unaweza rusha best yako sana alafu uende kuata kuonyesha na venye huyu msichana ni mbaya first useme sawa ulikuwa umetoka kuzaa na nani na bwana ya wenyewe na baba ya Adrian alafu unakuja huku kuongea vile unataka kama ulichukua baba na yeye God akachukua job yako unamaliza unasikia unasema ni kama ilinifuata acha kushona ukiyapia ati kudanganyana na huku hivi acha tunaenda ku comment huko one by one kama unajua ni preacher ulitukana Wangonjiri unasema ulitukana Wangonjiri ukajipata tena God amekurusha nje baby Wangonjiri ali fast akasema Mungu nipiganie Mungu akapigania Wangonjiri sasa itani affect labda mimi ni best ya Wangonjiri so kukikuwa na noma huku nita side na wewe of course na Maora kuna mwenye sita side na yeye so everybody has their own friends so watu waacha kujifanya. So if you feel I am a friend to DJ Dibul and you have a problem with that I'm a friend to Gatonye I'm a friend to Wangonjiri sorry I will always protect my friends those who kwanza una spend now most of the time like a lion unakuingilia kijangiri dosi na kuwatambaliza so okay uneda nyita no hata it was just about it's not good to betray people kana Maora ne dahenania
Okay. Ndå rä u gå kwaria rä u kä biå kä a må rata we nä å njå ä må no he å ndå njongereire switi Nĩ gwaca ngwĩ nginya wĩ mũhunyũku. meni itarä kana Tigata rĩu. Kwanja ũno ũtakinyĩtie mĩaka 20. 18 19 Rĩu ũtakinyĩtie nginya mĩaka 20. Rĩu koguo nĩ ndĩkĩũĩ ũguo ũrauga ndũrĩ guoya. Niĩ nĩ njũĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ũtakinyĩtie mĩaka ĩyo. Ona ng'ano icio wanaheana hamwe na arata aku haha ũguo. Ũrĩa nginya matatũ mwaingĩrire na mũgĩkinya taũni ũkĩhanda ikanga ũyũ ũrĩa tũkoragwo twĩtigĩrĩte makanga. Well, mau mothe ona merĩtwo rĩ nĩ kuga nĩma we kinyĩrwo ro hau tondũ ĩno Nairobi ndĩkĩendaga iguoya na bũrũri ũyũ ndũkĩendaga iguoya na andũ arĩa meyũmagia gĩthemba kĩu rĩ ona nĩo mathiaga kũndũ kũnene. amen Anga andũ arĩa me ngoro hũthũ anga matirĩ matacũkia makinyaga thĩinĩ wa bũrũri mũtũrĩre wao na bũrũri. So koguo rĩ we kinyĩra oro hau thiĩ na mbere ũguo we can only say that future is bright. yes na Tira rĩ oigĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atwaragwo nake akaheana mwena wake koguo niĩ no njĩtie platform ona nĩ ngaheana mwena ũrĩa njũĩ no we nĩ he handũ ndaigĩrĩra Mũndũ andĩka maũndũ kũringana na rũgano ũrĩa njũĩ rĩ na ng'ano icio ũrĩa njũĩ rĩ niĩ ndaigua ta hena hũma. Hena ũma niĩ njũĩ andũ acio othe maragwetwo. hena ũma tondũ ngwĩciũra nĩ ndarĩ o gũkũ ndĩna gakopĩ kanini Njũĩ ithe njũĩ nyina njũĩ ara mũtunyani arĩ mũrata kana nĩ ndĩrahenania. No, you are friends. Good actually ndeciragia mwĩ sisters. imagine please kĩrai rwĩmbo Tũkũĩ ndũngĩrĩrio nĩ ũndũ ta ũcio. ona ndingĩturwo no nake no ngwendaga kũmũhunyũra onake rĩu mũndũ akaheanaga statement ũrĩa yagĩrĩire. Otherwise, I love you guys. I love you Baba Eddie. You know I respect you, but you need to tame your baby mamas. Yes. Mũthikĩria tũthiĩte wega biũ yote 9:10 nĩ maitũ no kũgeria gũcokia rũĩ na mũkaro. Marigaga ũngĩikia kĩrĩa rĩ cithiacirikĩte wenye walikuwepo na hakuwepo mũtũ gwagĩra mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ ũguo nĩguo gũkĩhana nĩ twakĩigua ndeto ĩyo na niĩ ndũngĩnjikia kara ngũtige ũguo no thutha ũyũ ndĩna mwaka mwega na tondũ no anjogothi now wait ona we rĩu weterere your fate. Me you chokoza me I will go with you. You don't come my line I will not come your line. Niĩ ndiendaga kũmenyaga themba ũkomire kũna ũreka atĩa na kana nĩ waikanire no woka karaini gakwa wathũathũa kĩoro kĩu nĩ ũgũkora kĩrĩa ngũpupuĩte na niĩ ngũthũathũe na Ngai nĩ oya naye nĩ moĩ mi si mchokozi kimayumaga mũtu-inĩ ndũkoragia ndũnja ndangĩgũcogotha Ngai aĩcoya nĩguo ndĩrauga na niĩ ndinauga no ũngĩmũcogotha there you go. Yes nĩ tinaeni ndiendaga kũhutio no nginya wĩrĩhĩrie rĩu rĩ niĩ mũtikĩnjĩtĩkĩrie ngathome mohoro ĩ thank you nduma na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria njũrĩ itũ yakwa ũthiĩ ũtanathiĩ niĩ no njũrie ori a very serious question. Okay. Nĩ harĩirie kana ũracokia ũciũria ici cia kĩrĩa no I'm ready for all ũratua cia cia mandazi ndĩracokia cia mandazi cia cai cia pizza cia Mercedes ciothe nĩ njũria ciũria ciothe mendaga kũnjũria ngwendaga kũria atĩrĩrĩ yes honey nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩkoragwo ũgĩka nĩ wa wana biũ na ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩka no rĩu rĩ nĩ wĩkoragwo ũgĩka na nĩ ũgũkenagia nĩ ũndũ ũrĩkũ nĩ wa piũ nĩ ũkoragwo ũkĩwĩka na nĩ ũĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩwĩka na mĩaka yaku no nĩ ũwĩkaga no kaigua ũgĩgũkenia kwamba metha igũrũ very truthful woman. Me, I'm truthful. I will see God because I talk the truth. Yes. Very truthful woman. Nĩ kwamba metha igũrũ nĩndĩrĩgĩte ndikũhamba ndĩracoka ndĩramisi nĩ kaũndũ ga gũkenagia ko ikawa na gataranyuma wagĩa tuothe hau igana kwa igana
Wow. Thank you very much Jorua itu ya kothi tutwarite wega muno Mwaura ni thank you ni gucokereria Reke thie ngethe kahiu no muhaka kekio turume Keki no nginyerego no muhaka yes thank you very much Mwaura cio ni Mwaura Wanjiku akiuma studio gwenda twambe turihe biru hanini Jorua itu ya kothi arabu tucokererie Ngai ndire ndirarekia Ndio urarikia maybe one more Turekagia thaa 8 Jorua Ngai na twakurikia ri ni goka next Thursday au kuita no athikigari no uke Saturday ni kwenda guthi go park no uke Saturday muthenya jajo ya muturire eka twambe turihe biru 2-3 Jorua itu ya kothi ni turoka riu we love you tugeregeria na sai Rona podcast ere yake ria Stacy ya Candy B akeri horo wa uzini mother takes her baby daddy vuta mic as you remember Candy B Offset ewo mothe ni Candy B na Offset Candy B gagaterere you know I went through a lot of stress, and so I even reached out to Shakila. Nidemufollow agamono. Kamomeni kamona. Ona nino gwada kiro sweetitika kumaka. You know, I feel like I want to cry, but now I found love. Yeah. I feel like I want to cry. Yeah. So I don't want to say MF words. And then I called Shakira and I told her I'm almost getting to depression. Yeah. Na ne billionaire mutumia zo ne billionaire. No idhuaria gokoma tutako exiaria. Konini. Na tuli hau intervene yo ya Cardi B na Offside. Na Offset. Yeah, Offside. Kioria kierehe ikenda kuria tiriri I want to share with Shakira. No Shakira shodera gwetare. Yes. Ara manyumirire ni Wanjiku Kibe. Chokimboro, Charity Juliet. Yeah. I was asking them how do I deal with this? How do I move from this? I know. Yeah. The detachment rule. Now, Dada Korea, did you find love? Yeah. After all this, did you find love? Yeah. Really? Yeah. How is it? Too good. Too good. Yeah. You enjoying life? I'm blushing. With a big spoon? Yeah. Oh, really? I want to keep him behind the curtains so that they are not snatched by my BFFs. I know. Akina Stacy. Kina Jackie Warebe. Yeah. Hide them. Ego Jackie ni ya kanoga tengera kuorore. Waba kororania matu. Matu kana ne diriani. Dokara te okay guy. I trust God. We okay guy muturire-ini. Okay guy sweet. But I'm happy. If you to Tama fans Maku, we are happy that you found love. Because I believe at the end of the day, yes. Yote 9-10. Yote 9-10 hiyo umesema mara 50 yote 9-10 ni yote ni yetu. Tuaikenera gayete finally you found love. Amen. And we are happy for you. Thank you. Nawe ugogeirwo we how just know. You can also find love. Yeah, you will find love. Like me and Candy B. Yes. And get beautiful babies. Yes, very beautiful babies. And kindly do not introduce that love of your life to your BFF. These things of your BFF. Yes. Keep them far away. Otherwise, see my eye. Tagogwa. Uchagae. Yeah, thank you very much. Reke tutara cokereria ndereti na tonegire cama muno ndamenya ntrobereria andu aingi muno aria me mtabini akamemeke ka muingi ni njui ngai hamwe na inyui ni murakeiguira. Right, ni twacokereria mitambo-ini akameke ka muingi muthikiriria witu ni tuthiete wega muno na Jorua itu ya kothi. Hi Jorua no na tandu turariganirwo ukwenda kuga. Ndina kiuria. Ona ti kiuria. Ndina kiuria ngienda tukuria. Iwe na kiuria weigeire. Ungienda ngurie. Angikorwo nduri na kiuria weigeire. No ngorwo ngicoka mitambo-ini nigetha ngurie kiuria ki haha kiuritwo ni andu aingi muno. Kiuria. Hana kiuria. Kiuri. Hana kiuria kingi muno kiuritwo ni andu aingi. Yes, kiuria ni kio giki. He kaundu niki? Twira icio Jorua. Thank you muno inyuothe mura wish baby T happy birthday wherever you are.
Thank you very much. Kina Wakanai, asante sana. Your wishes zimewasili kwa Baby T. Niagia na kaodo kanini haha. Asante sana. Tawara Wagekoni, thank you for your birthday wishes. Akina Samira Mobiles, thank you very much for your birthday wishes. We really appreciate all your birthday wishes. Tukauga ati Ngai wa mwe wathie na mbere na kumurathima ni undu wa kuririkana gaka gaitu gaciaritwo muthenya wa umuthi ka Baby T. Dona mundu wa Kenya wa Farmfort ni mwatumana iheo cianyu, thank you very much. Uwezo Tours, thank you very much. Yote 9-10 yote ni yetu. Tukauga this one is very very fine. Na ukuririkania ndakwira mashani ni ma Ellen Premium Tea, mashani mega, mashani magikiro kia iguru, ni mashani ma Ellen Premium Tea maria maronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora wi top. Thogora ni mwega. Thank you very much. Welcome back Jorua itu. What is happening? Ni Kabiru guri haga hare kiria Saimo maduka. Kindu akuguraga. Okay, thank you very much. Thank you ni gugicoka ngukiuga riu riu gagi concentrate na interview. Kana nyumerie nyau. Yagikondo gota concentrate ri. Ithu tutire na ndungi no kiinuke. Yes. Ati leo hata mlisahau kukata live. Nikusahau sweetie kweli? Azizi, it's very intentional. It's very intentional. It's very intentional. Is intentional as my answers. Yes, very intentional. No atumereria muno. Ndona andika huko by mistake. More intentional. Very intentional. Yes. Riu tugithie na mbere na interview itu Jorua itu ya kothi. Yes. Ngwenda kuria kiuria hihi na kiuria giki no gikorwo gi not very personal. No ni kiuria hihi ingienda anja niegemere. Ngwenda kuria tiriri. Wiguaga we most comfortable mwinao? Say what? Wiguaga we most comfortable hidra mwinao? Tasokera disclaimer ko yanite. Disclaimer taneshokerwo ringi. Ndauga tiriri kiuria giki ni ta personal ni kiuria ingienda gikigwe mwena omwe. No nyende ndikirig. No ngwenda kuria tiriri wiguaga we most comfortable mwinao? He andu atatu dena Ngai. Andu aguku thi aguthira. In my own time. Yes. Who do you feel most comfortable with? Yourself. You love you, yourself, and me, myself, and I. Sana. Sana. Sikuwa nataka. Mnasikia vibaya sijasema nyinyi. Anawapenda lakini najipenda sana. Ndio maana nimeweka choices zikuwe mingi. Kuna mtu alikosha jipea number 1. Nilikuwa nimeweka choices mingi ndio nisikie Adrian, T-Master. Eka tu choice moja tu. Na master wote. No, me, I love my friends like deep. But you asked very comfortable. Yes, candid question. Who do you feel most comfortable being with? Me. Yourself. Walai. You, yourself, and I. And no, you, of course me. You answering my question, bwana. Kaurada gori kiureke. Jorua ni ndiroria ciuria. Ni akuhete position. No, I feel comfortable with you, eh? Yes. No, ajoria most is me. Nime narrow down to most. My best friend is me. Oh, sweetie, very very good friend of myself. Yeah. Wow. Ne giathigitha uria ugo tugo gwiciritie giguthie. You want good answers or PR? No. Ureda answer cia gukenia mbogi kana ureda cia. Ciuria cia. Me and my bestie. Nie kira ingienda ri nona ngwendeire gukorwo you are very truthful. Like wa munyosh. Wa munyolo. Munyoro. No, raya. Na tumeke kiheo. Wa munyoro tumana kiheo guku ge ni birthday. Tumera your bestie. Ona no ujikeria ndi mune. Teure ona turi hau ndagweta wa munyoro ndarikana ni aratigirwo. No. Wa munyoro ni mutige. Ona toba guthikoma shebe.
icio wa munyoro ni mutige nawe wikio o kiugo wa munyoro ri no munyoro mana kire na munata wake wa hakuhi muno uyu atuikite ni hijack no ririkane gastori atuikite ni hijack na guku gundu mukawa-ini acoka akionwo handu akomete etaroreire nguo ni aramudichire haya ate aramudichire aramutigire itakiiguite koibori ni muthiu haya na areka nginya video ngai arauga nginya kuria kiama giki kia wa munyoro ati ni kia andu amaheni na atunyani haya icio ndio toirie aroruria guku araumire na arauga we ndangeikara kiama kiu niki ati kia andu maretio mbeca ati nikio ni aatunyani ati andu mbeca maretio mbeca kuu atunye tuiriku ati ndio ngahe mbeca ngametagio magacoka magatunjuka riu ati metagio magatunywo atia tonda na tarĩrie no kwaraugire ni kiama kia andu amaheni mwathani na ni gia tunyani riu arakiuma arakatera heana allegiance kuria gwatuikaga ni hijack akumwande riu turi hau ri nake you uncle you uncle munene my uncle ni uncle eri hena uncle munene na hena uncle munini uncle mukuru ni toka ni kutoke uncle mukuru na uncle munini matirakire hana iguru marahana tawa muno niki uncle tarakienda uncle munini agacire ngai haya itakiiguite anko munini ararugama juja na DCP anko munene nake no riu matirakiagire kuiguana tondu arendaga uyu athamire guku we arathameire anko munini ri ni araregire ararega arathamira ku arathi DCP nararugama nayo abora kora ruko ni arendwo muno andu marauga niwe wekuo ni ageretie ringi na iguru muno ucio ndari itherũ ni aratamburwo biũ riu nake mama guo mukuru ri ndare akenio ni uhoro ucio na nini niki tondu rero no ni arendwo muno ngai na munene wa kuria gikoragwo ri ni arauga eciragia ni thahabu enayo kiama nere kiama gitu ndio riu ni gitu ndio riu nere kiama ndakio iru hamwe nakio riu munene agiciria ni nguru ndicikuo ri ati murakora mura anko munini aigire kugu anko munini agacirire anko mukuru ara support yo ndagithire riu kuria turaga no ni ambite kuma support mwena ucio nake anko munini no oretikirika riu ground haya hau niho bara irauma niki riu anko mukuru ara support koibori andiramonire gabica-ini riu anko mukuru no matikire na koibori mwena ucio riu wa juja nake anko munini ararugama juja nake ararugama ko juja no akona haria bara irauma na andu kuria juja maruga no aroithi ranyita riu no anyita juja no aroithi nake anko mukuru arauga juja nogo anko ibori andu karia no ni toka ni kutoke maririkane nyumba na rika itiuma nago ugo no guthio ndu gucenjie ugo anko no agarure gitama in the other time anko atereirwo kiama giake ni kigega ati munene aciragia thiini ni ngurudi briefcase gololi gutumura arahuragwo ni rukungu mbiri na ni chesa wewe kijana uliniambia hapa ndani iko good mwathani mimi naingia ndani na bata hapa ni ile vumbi ya pawaso baba ugo geikaire ngai tugicoka ru kuri bathi ndiri kwi njorua ya kothi sorry kwi njorua itu ya kothi njorua ni undu uri kurenda gwika tofauti ru mwaka uyu mwaka uru wambiririo muthi what do you want to do different roreria njorua itu ya kothi camera thank you very much Stacy na tukuhitania karoragiria njorua itu ya kothi camera
tondu tukinya ithaa riri nyamu cia cikambia ata network umuthi itire iragwa umuthi antire Yes. ekirite ndeta ndiye kana ena mbeca cia guthondeka ndwara ni undu Tatare kumuthitha. Kigali Paramount Yes. after party Tatare kumuthondeka. Ndiko turathi after party ne tugukinya hau cio tuna ithaa ringi rimwe. I have nothing to say for another 1 hour. You will have to. Okay, koguo ndige kwi behave ta njurire ciugaga ndirenda kuga nyene nguga atwa njuri atia ndenda gukuria atiriri ni mubango uriku wina guruto no wambia mwaka mweru waku mubango ria ndinaguo mwaka uyu ri ni kuregeria ni kiriu mubango no ti matanya asa hivyo tu ile plan uko nayo sasa hii new year plan yote new page of your life new page side one on yes nikirenda kuandika page ino jero 80% nitanidi kwenda lent nitanidi kuongea na God nilikuwa nimekujibu hiyo swali yes but sasa hizi normal things nitacha sometimes ninaendanga mnanitanga scandalous I'm scandalous baby girl ako kadogo staki vita stakangi vita utaki noma staki vita but ikikuja nitapigana yani huo nataka tu kutulia in other words huondokea ikigoli kikuja tuna ngoli nayo ita depend na venye na feel venye nasikia nikiamka na God mwingi yeah nimetabuna kama kama mwingi muthikiriria no turathi na mbere na njori tu ya kodi yes kuna twana tunini tuiri to young girls maybe I'm a role model to even one maybe to her or this baby girl here from Kamwangi so nidira my head that I will not be fighting all the fights maybe the necessary ones not necessary there is no necessary fight but because it's not been decorate to go ahead okay it's not been that easy especially as a woman kwanza magai aikimedia gutofora it's a journey and of course it's where I get my bread from so you know that's why you put watchmen and dogs in your shop mwandikaga watchmeni na mugekira ngumbwa kali sana na electric fence nigetha kore thukuma gutigeke atia gutikaiywo eguo gutiga thogothwo ndugakore kumomoretwo ndugeke atia nigetha ukahota gwiteithia kuria Ngai angiguteithia amen so you will protect that one God is protecting no Ngai ateithagia witeithĩtie so I think thank you tutakuwa too good girl nduraingienda gukumira mnataka nifanye nini kaswiti mnataka nikuwe good girl hata sisi tunataka ukuwe good girl and then I would say this kuna mtu ananiambia Shimani Njoroge vita achia God huwezi sema jume za mtoi wako atutaimpiga ati julipoa na God vita zote tunakuanga tumeachia Mungu for sure true lakini kuna zile tu pinch kidogo tu sasa ukisema tuachie God unataka tuachie gava God haya sawa tuachie vita zote basi Mungu kikuja unatuambia kitu tunakwambia sawa tuatigira Ngai ati thirikari ekire ona mai macio twa matigira Ngai marigiti kwena giko turitigagira Ngai uria we iguru basare tugutigira Ngai yes thank you for that question no ndonata kwigurugia ithaa ri negetha rutuka tuingiru maundu serious navanga kiatu number 39 Ngai he mwiri tuginya uramenya njikira kiratu number 39 na kuona uguo tu ararora hau akamenya he ungikugite ni 40 ni 39 ni kamera iguhiririe sweet ndukajinote birthday yakwa please don't rattle me in my birthday Dr. Kaswiti I want to be good in God let's give Wanjoru flowers peke yake flowers thank you flowers ure tukirugia ithaa ri Njori tu akothi concentrate tukirugia ithaa ri looking down Njori tu akothi no inamanie thimu yaku I know you are receiving so many messages ni live no nyendete I'm so addicted kuingira live ya Kameme thome uria Akenya marauga yes nyenda gucithoma
Riu ri hene mwe ratuhutia tire kugonga kabici aca no gukena marakena maruga nunatuhe story ria wahurite kabici cia muhunjia iyo ni ndaheanire iyo ni watuhete iyo na ngwenda kuria atiriri ni kaundu kariku uikaragwo kauga atiriri I wish mungejua sikwangi hivyo ni kaundu kariku wiriregeria tu ugaga atiriri maundu mario ri kauga I wish mungejua akinyia I wish mungejua na ni kaundu kariku gakungenda tukamenye I wish mungejua miss kwangi mtu mbaya I wish yani kaundu kariku gaku ugaga I wish watu wangejua I wish todo nä njä raga Ngai akahe platform ngeka njorua yakwa thiru serious na nä ndirenda kwamba gå korwo gakä wicå kå menywo rä oguka preempt nä ngaka preempt in 2 years ngä home straight maybe in 2 years or something ugo ndegwa ukarĩrĩria ngä ritaya nä kä njå ri å renda kå ritaya rä yes urenda gå karitaya rä njoria ti Ngai tigana na Ngai tiga kå igä rä ra Ngai Stacy manyita thinga rä u nä no kå kä meherera nao makä tå bange nä atä no kwä ra Ngai angä he platform ä ngä no ngene anytime from now uguo uria marathi makurite no uguo rakuhiriria kuritaya yes akorwo karekira wikira shoe number 30 sasa ukiva 39 ata 40 yeah atigathi uru waritaya urabanga guthiku thank you very much thank you very much yes yeah thank you waritaya ubangite atia andu ni marugo hurire ruja ni tukumuhurira ndaritaya Ngai nä thaa 7 mathaa mathiaga guku gwa kameme na tutakä hå rä ire roja nä tå kå må hå rä ra ithaa rä rä ngä tå rä ona ndagä ka tå ngä ga kå må hå rä ra må thä tå kamå hå rä ra interview ya Kiswahili nataka ya Kikuyu wenye wananiambia niende sijui nani haya ndaritaya nä ngamba hurå ke nä guo ndarutire wä ra ndä 18-19 hau ndio tware na mwaura ambe hurå ke a few months njoke Ngai nä agakorwo anjĩithĩtie na njĩra o ĩngĩ niĩ no misaga gũikara ũguo uni witũ aikaraga ndĩ ndagĩkwĩra aikaraga atĩa uni wa Kĩrumba agũkĩra agathambia gatei Maiko na Alicia kamatwara cukuru ciana ithatũ agoka akahe Kĩrumba witũ irio nĩ ndĩ ndaikara kwao Kĩrumba araheo irio hĩndĩ ĩyo eha mũciĩ mũtumia acoka agathi gym Parkland Sports Club acoka agathi shopping the hub acoka agathi akahũra golf Muthaiga ta imagine one yuni rĩu baba wa agathi wĩra thaa thita akagĩra kana kanea kanini cukuru njega ici ndungu kan citagwo Brook Road kana Brook something icio icio ndungu acoka akagira tũu tũngĩ and then rĩu agacoka agathiĩ classes cia yoga agacoka rĩu by the way akoragwo mũciĩ ka program kau nĩ ndĩkona kega na nĩ athiaga holiday Mykonos na no nginya ngathi ona nĩ holiday Mykonos kũu nĩkũ na kũrĩa Greece na kũu Italy na kũu that is the retirement plan for you guikara ngitwaraga kana cukuru so ndathikiriria tondu ndacokire wĩra 2 months eni ndeka mathabu tondu na ndagĩgĩkorwo no gakorwo gĩtwara cukuru rĩ nĩ ũrabanga kuongerera nĩ akũhe nĩ akũhe ũrabanga ta cigana ũguo hihi ndingĩhota ta icio cia uni ndingĩhota gũtarĩria no nyende njere mami coke njere brother yakwa sister yakwa brother yakwa sister yakwa ndingĩhota gũtarĩria Ngai angĩhe tondũ nĩagũkorwo ahete happy birthday baby T acokera hatwana rĩu rĩ nĩ maigua kĩũria kĩu nĩ hamũtanaigua kĩũria kĩu kiuma very serious no nginya ũtige gũgĩsabotage Stacy twenda kũigua tũkinye nĩ mambe matũre nĩ kĩrĩkũ matanaigua njokere very fast online tacokera kĩũria kĩrĩa mũtanaigua wega kana mũngĩenda gĩcokerwo na njĩra nyambe nyingĩre ho nĩgetha ndĩmateithie kũũria ciũria Stacy tiga ũgũrũ kiu mũthĩ wathaka na mama yao Stacy na nĩ nguona mbia nĩ hamũtanaiguana Stacy koma Stacy buku ino Ngai mũtanaigua wega kĩũria Stacy network nĩ kĩrĩkũ mũtanaigua nĩ ngũcokera mũtige kũhũra mwana
Na wĩ mũthaka haha mbica-inĩ nĩ ndiĩ ndaingĩra live Ni God. wana wega Niguo ate ni kumborogia kangi. Ngai ni kwambĩrĩria ha. Ngatho. Kunyweni basi brufen. Sasa ni wapi hawajasikia? Ningewarudia. Nĩ ha mũtananyita tũcokere ha ciana January varauga ha ciana Kia ciana. Anza kuzaa saa hii. thaa ici nĩ impossible Kwa watoto. Hau kuga gũkenda kũgĩa ciana cigana ndauga nĩ followaga ũrĩa akothe ngona ũrĩa ciana ciake icio nene irokire ona ndĩreciria nĩ njũĩ nginya mĩaka ya the boys and the girls rĩu kĩũndũ kĩu and she's still young. I think she's early 40s so rĩu hau hatwana rĩu gatũtwara cukuru gakorwo rĩu ngĩenda ka life kau uhoreretio guo ka life kau gakorera ini mwena baba wanyu rĩu ũkĩrĩa akĩroka wĩra baba akaroka wĩra akahe kandi ngathie polo ndĩrute golf nyenje njuĩrĩ swim I can't swim ga swim da swim ngathie summertide kũrĩa kĩrĩa Jamaica ngahũra Kingston kishash gatoke areke ndĩke kĩũria kĩu gũthomerwo mohoro tiga kũrenga tondũ no wera jama njorua itũ twĩna ithaa rĩrĩ ngathiĩ Mykonos ngahiana rĩrĩ Georgina nona Georgina wa Cristiano Ronaldo haya nĩwe Ngai no agwĩke ũguo nĩmũbuataga Georgina wa Cristiano Ronaldo ũcio rĩu nĩ gũthiru na ciana gũciara na gũikara na kũrĩa makuruci-inĩ na mayach na makĩ na gwĩka ma advert ma indo posh ma Louis Vuitton ma Nine West icio ma Rolex gatuĩka ma influencer wa kũu Stacy warita yokenda gwĩka atĩa Ogeitha Takazaro geitha nĩ tũgũcokereria na Stacy aritaya arenda gũgathikwo